Mũtongoria wa bũrũri ambĩrĩirie mĩhang'o yake ya ũtungata mwena wa Mombatha ceceni-inĩ ya mũgithi ya Miritini kũrĩa arugũririe mũgithi wa kĩrĩu wa gũkua athii. Atanambĩka thabarĩ yake ya mbere mũgithi-inĩ ũyũ, mũtongoria wa bũrũri nĩarĩirie mũingĩ gũkũ akĩanĩrĩra kũgũa gwa thogora wa ũkui kũrĩ athii a kĩrathi gĩa thĩ. Mwananchi wa kawaida awe anaweza apande hii reli kutoka Mombasa kwenda Nairobi na asilipishwe zaidi ya shilingi 700. Thutha wa ũguo mũgithi wahũrwo cabi werekeire ceceni ya Voi kũrĩa aikari magwetereire na kinyi gwĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ wa magegania, na ota Miritini mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake manyitanĩra na aikari harĩ gũkũngũĩra. Thutha wa ũguo werekera mwena wa mũtitũ wa Ndei gũkũ athii makĩonagĩra ũthaka wa bũrũri wa Kenya kuma nyanjara nginyagia mĩtambũrũko ya icigo ngũrani cia bũrũri iria ikuhĩrĩirie reri ĩno ya SGR. Thabarĩ ĩno ndĩgũthiraga yatĩra nĩ amu kuma Voi rĩu mwerekera uma kũgeta mbogi nĩguo gũtuĩkania werũ mũgithi ũyũ werekeire icigo ingĩ ta Emali na ceceni ya Athi River. Mwena ũyũ wa Athi River mũingĩ weyumĩrie na njĩra nene ũtongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ũndũ ũmwe na atongoria angĩ kuma gĩcigo gĩkĩ. Rĩu Akenya marĩ na njĩra hũthũ ya kũgenera mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ amu mũndũ no aume Nairobi gũthiĩ Mombatha na gũcokereria Nairobi o mũthenya ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Batarũ wa Mwangi.